Ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na ciũria nyingĩ kũrĩ aciari arĩa marĩ na ciana thukuru, makĩyũria rĩrĩa thukuru ikũhingũrwo, nao arutwo arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ makĩrigwo nĩ nginya rĩ magũikara mũciĩ. Minister wa githomo Proffesor George Magoha ndarĩ na anja ya kĩũria gĩkĩ, ĩndĩ nĩ aratarĩria ministry yake ĩrĩ na mĩbango ya gũtigĩrĩra arutwo matirĩ hatĩka-inĩ o yothe ya kũnyitwo nĩ homa ĩno rĩrĩa marĩ thukuru. A situation where there is flowing water in most schools, and so it is something that we are dealing with, even though the committee is thinking about it. Magoha atarĩirie kũrĩ na kamĩtĩ ũmbĩtwo ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrũmbũyania na mĩbango ya gũtigĩrĩra o thukuru nĩ yahingia ikĩro iria ciendekithĩtio nĩ ministry ya ugima wa mwiri, ta gũkorwo na maĩ na thabuni, na ũrĩa watho wa kũraihanĩrĩria ũgũkorwo ũgĩthingatwo rĩrĩa arutwo marĩ thukuru. It is not politics. We are very serious about thinking what to do with our children, and you can see it is serious. So it's not about everybody being there. If you want to ask, is the union represented? Yes. We have put one unionist. Whether I made a mistake or not, there is one unionist who should coordinate all the others. Akiaria thukuru-inĩ wa airĩtu wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, Magoha nĩ orĩtie aciari marũmĩrĩre mitaratara ĩrĩa igathikitwo nĩ ministry ya ugima wa mwiri, akiuga ndamathia ĩno no ĩhotirwo nĩ ũnyitanĩri wa andũ othe. We are going to be bold enough to open. The public must agree that we shall change our mindset and behave in a more civilized manner, not so egocentric. Ningĩ Magoha augĩte thukuru ũcio nĩ ũgũthondekwo na njĩra ya kĩrĩu kũrũmĩrĩra maumĩrĩra mega marĩa ũkoretwo ũkĩandĩkithia. Mĩario ĩrĩa anyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Ruiru Samuel King'ara, akiuga nĩ ũgũteithio kũrĩa-inĩ wa itũra rĩu, na mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ agĩkenerera itua rĩu. So it is an opportunity for the government to create a kind of model school with a high density, because I suspect there are many girls who should have been in the school. Wakwa ta mutumisi wa watu wa Ruiru ni kurumira maundu mau mothe meranirwo itegutiga ona umwe na thutha. Korwo twahota kwaramia cukuru witũ nĩ tũkũhota kuoya ciana nyingĩ cia Ruiru sub county, nĩ tondũ wa kwaga boarding school mathiaga na kũndũ kũngĩ. Gerifo tera Kameme TV, njĩtagwo Mũringi wa Ngure.